Mirugi Edition nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtigĩte andũ magegete mũno na oho makeyumĩria na njĩra nene mũno kuonania kwaga kũiganĩra na kwaga gũkenio kwao nĩ ndũmĩrĩri ĩno ya Mirugi Edition. Na Mirugi Edition arekereirie ndũmĩrĩri ĩno rĩrĩ ang'etheirwo nĩ cira wa gĩkuũ kĩa Pastor Elizabeth, kũrĩa Pastor Elizabeth, as you know, passed away nyũmba kwa Mirugi Edition na njĩra ĩna kĩriga, na later on Mirugi Edition agĩkorwo wa gũikio ngono na is currently still in police custody. Ũthuthuria wa gĩkuũ gĩa Pastor Elizabeth ũgĩthiĩ na mbere na ona nginya Mirugi Edition nĩakinyĩtio igoti-inĩ na cira no ũgĩthiĩte ona mbere. Na Mirugi Edition thutha wa gũkorwo akĩũrio what he has to say, nĩarakorirwo akĩaria na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa augĩte atĩ Ngai nĩegũkorwo akĩmũrũĩrĩra, atĩ Ngai ndegwĩtĩkĩra mũtũrĩre wake ũkorwo ũkĩhuka kana kũharagana na njĩra ĩno. Ngai nĩegũkorwo akĩmũrũĩrĩra na he will not go down by the designs of the devil. Na God started his life for him to succeed and not to fail. Na koguo Ngai nĩegũkorwo akĩmũruta moritũ-inĩ maya aragerera, na no kwa ihinda rĩrĩ tu aragerera moritũ maya. God will come through for him. Na agathiĩ na mbere kuga atĩ the issue at hand will be handled through God's justice. Na agakiuga atĩ only justice that convinces us that God is in control. Only God's justice will be at work in this issue. Na Mirugi Edition agakiuga atĩ ehokete Ngai na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũkorwo akĩmũhonokia maũndũ-inĩ maya aragerera. Only God can save him. Arĩ ndũmĩrĩri ya Mirugi Edition, na nĩ ndũmĩrĩri ĩtanatiga andũ makenete na maiganĩire ona hanini, aca makeyumĩria na njĩra nene mũno makiuga haha they won't apply double standards atĩ tondũ he is a pastor, he is a preacher, he is a man of God. Aca watho nĩ watho. Na oho makiuga ti wega hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wothe akorwo agĩtũngana na maũndũ moru kana agũkorwo agĩkuruhania na kĩũndũ kĩũru, they always use the word of God to hide. Na magakiuga aca ihinda rĩrĩ ti ta haha metĩkagĩra atĩ mũndũ akorwo akĩhũthĩra rĩtwa rĩa Ngai kũhumbĩka ũru na waganu. Magĩkiuga Stephen W akiuga here we won't apply double standards, it is better to clear your name then continue ministering. Onake Evans Gĩchĩrũ akiuga ai hapana, rĩu ndoka gũtetera ngoma, haiwezekani mnafanya maovu yenu kila kona alafu mnamwekelea na kumtumia kama scapegoat. I actually even demand to listen to the devil's side of the story. Maybe he is innocent and accused falsely. There comes a time. Precious princess akiuga not only the devil brings down, even God does. Be humble. Uncle Chris onake akiuga don't involve devil in your life that you chose yourself. If you live accordingly, you will never explain anything to anyone. Joel Moshoki akiuga never blame the devil for your evil, greed motivated plans. Onake Ezimash, people have mastered the art of emotional blackmail by invoking the name of God in their statements to cover up the devil character in them. Perfectly learned from their savior Zakayo. Onake David Juma akiuga people can't keep on hiding behind religion. You must answer to your criminal acts. Arĩ ndũmĩrĩri a Kenya marakorirwo makirekereria thutha wa ndũmĩrĩri ĩno ya Mirugi Edition kũrĩa arakiuga atĩ God is in control na God shall save him. Magĩkiuga aca mũndũ eka ũru, let them face their consequences. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.